Kiharo inege kigia kihoto ni kuobeli iroburagirwa ni timu ya Site FC kuma viwandani ikiaborana na timu ya Mizengo ya kuma Karagita mwena uyu wa Naivasha. Thutha wa dagika 90 cia muthako uyu timu ya Mizengo niyo irainukirie uhotani na pointi 3 na ni thutha wa kwabora timu ya Site FC na goru imwe gwa kibugu iria irafungirwo kibindi-ini gia keri. Izo turatageti na bemwe na mostly trader togeshi dabi ya icio ri no tuhote kuoya timu ito igoro na tris toko togethia liga ya igoro gukira haria turi. First half ni turutaneirie fio na onao ni maiguire uria maiguire na second half tu asoka ma take advantage ya bere uguo ma tufunga no tu asoka game ini na tuwageria kumahold. Timu ino ya Mizengwe iria yumbitwo ni athaki aria marutaga wira wa gutega thamaki iria-ini ria Naivasha iranyita itemi mbitika-ini ici rita ria mbere na yugite itanya riayo ni kuinukia ngerenwa ino guku nayo timu ya Site FC ikiuga irahuthira mbitika ici gukuria iheo cia imwana iria irethegea. Ni midfield nikuo gutuma na hinya muno tondu niho twahota kuoya mibira miingi twamatunya twahota gutwara mibira mbere tuona mbao. Mission itu tournament ino yuma kuuga gu send message nä yo tå gå kä te gwä ka kå rehe timu ya mbe yonekane andå mauge kweri site nä timu njega biå na ä na thakiega ithuä bata witå nä gå kå ria mbeå njethä ä menye gå thaka må bira. Mbä tä ka ici cia mwaka å yå iria irabacä rä rwo nä kambuni ya å kå ria wa mahå a ya Vegpro yugä te mbä tä ka ici iria irakuruhania timu 26 igå thakwo kwa ihinda rä a mweri å mwe na thutha å cio ahotani nä magacoka gå tugwo na iheo ngårani gå kå kambuni ä no ya Vegpro ä kiuga ä koretwo ä gä thagania mbä tä ka ici o mwaka ä rä ta njä ra ä mwe ya gå cokia guoko kå rä aikari a itå ra rä a Naivasha. Last time twarä na timu 16 mwaka ũyũ twĩna timu 26 namba ĩmwe agakorwo akainũkia 30,000 namba igĩrĩ 20,000 namba ithatũ 10,000 namba inya 5,000 no nĩ tũcagũraga community teams nĩ tũgacihe zawadi. Harĩ ngucanio ingĩ iria irathakirwo mũthenya wa ira iharo-inĩ itiganĩte mwena ũyũ timu ya South Lake ĩrabungire timu ya Wazee na ngoru 2-1 timu ya Hamas ĩrarũnda timu ya Tigers na ngoru 3-1 timu ya Vegpro ĩrahihinya timu ya Galaxy na ngoru 7-0 nayo timu ya Rubin ĩrainũkia ũhotani wa ngoru 4-2 cia kũgerera mĩkwanjũ-inĩ ya penalties na nĩ thutha wacio kuma draw ya kwaga kũingĩrania ngoru o yothe thĩinĩ wa ndagĩka 90 gũkũ timu ya Shaa Youth ĩkĩanũra timu ya Victory na ngoru 4-0 handũ-inĩ ha kũmbũra mbĩri Inoro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa kĩhoto Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ The Captain Festus Lang'o na nĩ ndaumĩria.